Ndakwitha murata na muthikĩria wa Rũgaroma na mwathani Ogosho nĩ kaida kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa tũrehokera Ngai mwaka ũyũ wa 2022 na theme itũ ya mwaka ũyũ nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango ndahingũraga ũrĩa andũ meciragia ndahingũraga ũrĩa tũreciria nĩ egwĩka ũguo no nĩ ahingũraga mĩrango ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria na nĩguo tũgũthiĩ na mbere naguo kiumia gĩkĩ twĩna atĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango ĩrĩa tũramũhoire na tũramwĩhoka kiumia kĩu kĩrathirire. Last week nĩ tũrahoyaga na tũkehinga kũrĩa irio tũkĩhoya Ngai atũhingũrĩre mĩrango na tuone ũhotani wake na tha ciake irĩ hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Na no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgũkorwo tũkĩrora example cia andũ Ngai ahingũrire mĩrango matiarĩ na mwĩhoko atĩ Ngai no eke ũguo no thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciake na ũtugi wake Ngai akĩmahingũrĩra mĩrango. Na ndĩrenda ũmũthĩ tũrore ũrĩa Ngai atahũthagĩra connection iria tũkoragwo twĩ nacio. Ndije wanaigua kiugo connection, ndũkĩnjethere connection kambuni ĩyo, ndũkĩnjethere connection ũreciria atĩ nĩ harĩ mũndũ fulani ũngĩka atĩa ũngĩgwetheraga connection handũ hana either ka wĩra either ka relationship because ona relationship andũ nĩ maretia connection ĩni andũ maretha connection everywhere. No nĩ ndĩrenda gũkũririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ no kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova. Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũthingate mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ reke ngwĩre connection iria twĩ nacio itirutaga wĩra na ititũteithagie. Nĩ ndanona andũ magĩetha connection mũndũ aretha mũndũ fulani ũĩ mũndũ fulani ũĩ mũndũ fulani ũĩ ũrĩa mareciria atĩ nĩwe ũngĩmateithia. Ona he ũmwe njũĩ wethire connection hakuhĩ mwaka mũgima magĩetha na finally mũndũ ũrĩa agĩcacĩria akĩona connection ĩyo na akĩbook appointment agĩthiĩ mũthenya wa appointment ndanakinya mũndũ ũrĩa ethaga akĩbutwo wĩra nĩ tondũ wa connection cia andũ nĩ limited. Na andũ reke ngwĩre no mage gũgũteithia ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Ona ndĩramenya wanagĩa na function ũkagĩa ina function toko nĩ ũhiki ũrabanga kana hii nĩ ũndũ fulani ũretha ũteithio tokorwo hii nĩ ndwari na nĩ ũratrust Ngai atĩ Ngai nĩ ekũrĩcia andũ magũ support no geta andũ arĩa wĩciragia nĩ arata aku a kĩrathi kĩa mbere kwanja amwe arĩa wana support ũkameta no kamera nduke na ndĩ na ũndũ fulani mageka atĩa magagũtĩria makaga gũka makaga gũgũteithia. No thĩinĩ wa wĩhokeku wake Ngai akarĩcia andũ ũteciragia no marũgame nawe Ngai akarĩcia andũ ũtoĩ na makarũgama hamwe nawe nĩ tondũ wake kwĩhoka mũndũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume no kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Jehova. Na ngwĩciragia ũhoro wa rũgano rwa mwanake wetagwo Jusufu rũgano rwake nĩ rũĩ ũrĩa endirio nĩ ariũ aithe agĩtuĩka ngombo akĩendio kwa Potifa. No aririkana na maũndũ mathire kwa Potifa kinya kĩgĩrwo kĩgenyo nĩwe ũcio kinya agĩikio njera na kĩrigwo maũndũ makwa megũtũra mathũkaga kinya rĩ ndambĩrĩrio ndũrathiĩ south no ndaramenya atĩ south ĩrĩa ũreciria nĩ south nĩ north ya Ngai kana Ngai nĩ gũkwambararia arakwambararia rĩrĩa ũreciria nĩ kũgũithio ũragũithio Ngai nĩ gũkwambararia arakwambararia. Na hihi ũguo nĩguo Jusufu eciragia. Na rĩu hĩndĩ ĩmwe ya mĩthenya rĩ Ngai thĩinĩ wa ũgĩ wake akĩrehe anene amwe a Misiri thĩinĩ wa njera ĩrĩa Joseph warĩ. Aya marĩ anene tondũ ũmwe nĩwe waheaga mũthamaki gĩa kũnyua ũrĩa ũngĩ nĩwe waharagĩria irio kana mĩgate ya mũthamaki nĩkĩ mũthamaki ekũrĩa magĩũka magĩikio njera mũthamaki mũrakaru. Na Jusufu agĩgĩciria hihi kamwaka gakwa nĩ gakinya na akĩhũthĩra kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete akĩhũthĩra kĩheo kĩu na akĩmarĩria. Na reke ngwĩre maita maingĩ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete ka nĩ kĩnene ka nĩ kĩnini ndũkanakĩnyarare nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra gũkũruta harĩa ũrĩ no age gwĩka ũrĩa ũreciria but he will do it his way. Noguo nĩguo Jusufu ekire akĩhũthĩra kĩheo gĩake na akĩinterpret iroto cia andũ aya mokire njera kũrĩa arĩ. Na rĩrĩa interpretire kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa wakuagĩra mũthamaki gĩa kũnyua ũrĩa wamũheaga ndibei yake hena ciugo mwĩrire akĩmwĩra rĩu marĩ ndĩramenya nĩ wacoka no nyende ũhe connection. He connection kũrĩ Firaũni. Niĩ ndũrĩte gũkũ ndokire gũkũ ndĩ ngombo ndirĩ ũndũ mũru ndekire ũkandirikana tafadhali tondũ ndĩramenya nĩ ũracoka ũkandirikana. Akĩgeria gwetha connection na akĩmenya maũndũ makwa nĩ mekate na ngwĩciria mũndũ ũrĩa nĩ amũpromisire akĩmwĩra eterera tu wone nĩwe wanjĩra ũguo nĩ ũkuona ũrĩa ngwĩka. Tũthomaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 40
Ukiambia mũraini wa 18 ũũ nĩ Jusufu ũrĩa yarĩrĩria aretha connection arauga atĩrĩrĩ. Ukiambĩrĩria mũraini wa 14 Jusufu akĩarĩrĩria arauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩa maũndũ makagacĩra rĩ, ũkandirikana ũnjiguĩre tha, ũngwete harĩ Firaũni ũndute gũkũ njera, tondũ nĩ kũnyitwo ndanyitirwo na hinya ngĩrutwo bũrũri wa Hibirania, na ningĩ ona gũkũ gũtirĩ ũndũ mũru ndekire wa gũtũma njikio njera. Eni nĩ Jusufu ũrĩa yarĩrĩria, njiguĩra tha tafadhali. Nĩ ndĩramenya wĩ mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩyo, njiguĩra tha. Nĩ ndĩramenya maũndũ maku nĩ mega, njiguĩra tha. No maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma chapter ĩyo ĩgĩthira mũraini wa 23 wa chapter 40 wa kĩambĩrĩria, no mũnene ũcio wa arĩa matwaragĩra Firaũni ndibei ndaigana kũririkana Jusufu nĩ ariganĩirwo nĩwe. Na reke ngwĩre ũguo nĩguo andũ mekaga. Wageria gwetha connection many times it fails, tondũ connection ĩtũteithagia andũ. Na niĩ ndanagia na andũ maroka kũrĩ niĩ, tafadhali njethera wĩra, tafadhali aria na arata aku naki, and I try. Na nĩ ũndũ ũrathikĩrĩria tabarĩra na ũrĩa mwarĩa na manajĩra nĩ ngeragia, you try. No reke ngwĩre na andũ acio ndĩrarĩria nĩ limited. Tarĩu ũtani andũ manoka kũrĩ niĩ magetha wĩra, no toko maretha rĩrĩa ndĩreka atĩa, rĩrĩa ndĩra-reduce. Tarĩu hĩndĩ ya corona nĩ kũrĩa ndĩra-release nĩ tondũ wa kĩ? Ti maũndũ mothe mathiaga ũrĩa tũreciria. Many times rĩrĩa tũretha connection kuma kũrĩ andũ, nĩ wega tũmenyage atĩ andũ nĩ limited. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe, ndũgetiranie na ũũgĩ waku. Ndũga trust ũũgĩ waku. Trust in the Lord with the whole of your heart. Maita maingĩ nĩ twĩciragia atĩ tuona andũ nĩ tuomoka kana maũndũ maitũ nĩ magira. Mũndũ nĩgetha gũteithia no demand favors, and our sisters know that very well. No arĩkwĩra no nginya wĩke kaũndũ fulani, kana ona akũhe connection ĩyo egũtũrakũinagĩra nĩ niĩ ndagũteithirie. Nĩ ngenaga mũno nĩ Ibrahimu, kwĩ mũndũ ũrĩa akũmũhe connection ĩtagwo mũthamaki wa Sodomu, akĩmwĩra ndingĩoya kĩndũ gĩaku, ndũkanakinya handũ uge atĩ we nĩwe watũmire ndonge, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtongagia andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũragĩra andũ mĩhaka. Reke ngwĩre my brother, my sister, maandĩko maratwĩra mũnene ũyũ wa andũ arĩa matwaragĩra Firaũni ndibei akĩriganĩrwo nĩ Jusufu, na akĩriganĩrwo nĩ wega ũrĩa amwĩkire. Noguo andũ arĩa ũreciria megũkũhe connection mekũriganĩrwo nĩwe. Andũ makũhũthĩra move on, ũyũ tuĩkaga collateral, nĩguo andũ marangi mega makariganĩrwo nĩwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ makũhũthĩrire. No korwo Ngai atũteithia tũmũtrust na ngoro citũ ciothe na treasure. Reke ngwĩre Ngai nĩ arehaga connection, no ndarehaga nĩ ũndũ ũrĩa ũreciria. Ngai akarehe mũndũ geciria nĩ ũyũ, tokorwo Ngai arakũrehere mũndũ ũyũ tondũ ena purpose ya gaca thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa mũndũ ũyũ ariganĩrwo nĩ Firaũni, maandĩko maratwĩra some years later Firaũni akĩrota Ngai ũrĩa wa iroto cia andũ, ũrĩa ũhingũragĩra andũ mĩrango, agĩtũma Firaũni arote. Na rĩrĩa Firaũni arotire na agĩta andũ ake akĩmera gĩkĩ kĩroto no nginya mũgĩtaũre. Mwaga gũgĩtaũra nĩ mũkuona kahiũ, nĩ mũkuona maũndũ maritũ. Reke ngwĩre mũndũ ũrĩa akĩririkana, nĩ kũrĩ kamũndũ kandeithire hĩndĩ ndarĩ nja, ndariganĩirwo nĩko, Ngai akĩmũforce kũririkana. No ti connection ati nĩ bebe ekaga Joseph, no, it was arĩ hatari-inĩ, eciragia ũrĩa angĩsave mũtwe wake. Na Jusufu Ngai akĩmũrelease kuma njera, akĩmũrehe kwĩ Firaũni. Ngai akĩmũhe connection ĩrĩa eciragia no aheo nĩ mũndũ, kinya akeraga mũndũ njiguĩra tha, Ngai akĩmũhe connection. Ndĩrenda gũkũririkania my brother, connection cia andũ no ciage gũgũteithia. Mwaka ũyũ trust Ngai atũhingũrĩre mĩrango, wĩhoke Ngai. Thimo 3:5, wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe, ndũgetiranie na ũmenyo waku kana na ũũgĩ waku. Ti connection nĩ Ngai, thiĩ na mbere gũcũthĩrĩria Ngai. Ngai no ahingũraga mĩrango ĩrĩa andũ matangĩhinga, na akahinga mĩrango ĩrĩa andũ matangĩhingũra. It's okay to know people, no ndũgecirie atĩ andũ arĩa ũreciria nĩo Ngai ekũhũthĩra atĩ nĩo ekũhũthĩra. Aca, Ngai ahũthagĩra njĩra ciake, na nĩkĩo etagwo Ngai. Ti connection, nĩ kwĩhoka Ngai. Na ndĩrakũ encourage wĩhoke Mwathani na ngoro yaku yothe, na ndũka-lean on your own understanding. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa gũtũruta ona gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Na maita maingĩ twanaehoka andũ tũgeciria nĩo mangĩtũteithia, nĩo mangĩtũruta thĩna-inĩ, nĩ tũkamera matũiguĩre tha, matũhe mawĩra, matũhe connection twĩciragia nĩ tũrenda, tũkariganĩrwo atĩ andũ nĩ limited, no rĩa mangĩtũteithia. Rĩrĩa Jusufu oririe na mũndũ ũyũ waheaga Firaũni ndibei, eciragia atĩ no amũteithie, no maandĩko maku matwĩraga nĩ ariganĩirwo nĩwe.
no we wi Ngai utariganagirwo ni ithuĩ, wi Ngai urehaga iroto no kaboci andu maturirikane. Na nikio ndirahoera my brother na my sister ati magikwihoka ni ukuhingura mirango yao mwaka uyu, umateithie gukwihoka na ngoro ciao ciothe, mage gwitirania na umenyi wao, mage gwitirania na connection iria mareciria ukihuthira. Mwathani tuteithia gukwihoka na tumenye ati we niwe hinguraga mirango iria gutari mundu ungihinga, na ni ugutuonekanira iguru riigi maundu maria turakwihoka na mirango iria turagucuthiriria nigetha tuhingurire mwaka uyu wa 2022. Ni ngi ndu wa gutwariria na gutumia kiu giaku, twerekeria moko-ini maku, tha ciaku na wega waku nicio twahoya itutindanie hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe. Tutirere githithi, rathima wira wa moko maitu, rathima biashara citu, rathima family citu, rathima motungata maitu, ona mathomo maitu na maundu maria twikaga, maundu maitu magacire tondu ni tugucuthiria. Twagutena twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutwikira hinya thiini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia, amen, amen. Ti connection ni Ngai, na reke ngwire weciria ni connection ni gutwika disappointed. Ni gutwika disappointed. No wehoka Ngai, you will never be disappointed. Ndukahane Yusufu ni ariganĩire kuri mundu uria ateithitie. Julius Kamau Njoroge, Ngai akurathime wi Juja, ni ndakena ni gukuona. Thank you muno message yaku. Karathi Harun, we ukoragwo we a very great partner na Ngai akurathime my brother. Ni ndacokia ngatho ni gukuona ya trust in God. Trust Ngai, reke ngwire wehoka Ngai, ndugaconorithio na waja family Ngai, ni ndakena ni gukuona. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Mwikirathimo, Ngai amwike wega na mutuge ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Asante sana. Thank you muno. Ngai amurathime.